makanagia karahithetwo ku no riria Ngai aratambũrũkirie guoko gwake araugire kana gakona karĩ ka mĩaka 3 nĩgegũthiĩ ũkũrũo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ ũkũrũo we mũtumia ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkũrũo ona angĩkorwo makomereirie biacara yaku ona angĩkorwo makomereirie njeci ya nduthi hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ ũkũrũo ona angĩkorwo magũkomereirie na mahoya ma nduma-inĩ nĩ ũrathiĩ ũkũrũo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ũndarĩ handũ angĩthiĩ magĩkũhakaga ndoro na rami Zakayo eragwo ndarĩ handũ angĩthiĩ nĩ mũkuhĩ na ũmũthĩ kũrĩ ũndũ ngwenda kwĩra andũ ona ũmemenyerere mũno gwĩthiĩka no wĩthiĩke we mwenyewe no wone tarĩ ũndũ mwega ũreka ũkĩaria no kĩorota andũ arĩa angĩ ũkore we nĩwe wethiĩka ũkaga kũrĩa mĩgate arĩa angĩ makĩrĩa ũkamerorera ũkaga kũrĩa nyama tũrĩire kanyama kega mũno ũkaga kũrĩa kanyama nĩ wana tondũ we mwenyewe nĩwe wethiĩke hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njokete kuga atĩrĩrĩ wĩmenyerere ndũgethiĩke ũthiĩte kuoya passport ũkerwo nĩwe wethiĩkire ũkonaga tarĩ kũrumwo. By the way, kwĩ maũndũ tũrona atĩ mangĩona nĩ ta kũninwo tũninagwo nĩ andũ we mwenyewe no ũkorwo na ndaimono spirit ya gwĩkunĩka we mwenyewe we mwenyewe no ũkorwo na kĩgongona kĩa ngai njoru cia gwĩkunĩka na kanua gaku na nĩ ũiru wa kanua we mwenyewe no ũkorwo na ndaimono thũku ya kwĩnina we mwenyewe etekera gwethio kora ona we ũtukũ wa ũmũthĩ tiga kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ ũkagĩa na ũhoro ũcio nginya wa kũmũkunĩka mũkunũre mwana ndatũraga akunĩkĩtwo nginya na so nĩ akinyaga handũ akaigwo thĩ akerwo sasa mama tembea kana kauga kambia gũthaka noko kana karĩa agatũraga mũgongo wa nyina gakunĩkĩtwo twana tũingĩ ona ithuĩ tũtingĩakinyanĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndauga atĩrĩrĩ nginya karĩa kena kĩoneki na gatirĩ karaumĩra ndoka gũgatangathĩra ta mũnabii mwamũre na mũitĩrĩrie maguta gũtirĩ mũndũ ũragũkunĩka na cuka mũirũ rĩrĩ ti ihinda rĩa ndaimono gũtũikarĩra rĩrĩ ti ihinda Zakayo nĩ aregire nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kutamba ni kutamba ũtegũthikĩrĩria ng'ano cirauga atĩa rĩrĩa wathikĩrĩria nĩ kũmaita tĩini Mwathani aheo goci rĩrĩa wamathikĩrĩria nĩ kũmaita tĩini wamathikĩrĩria Mwathani aheo goci kũmaita tĩini tondũ andũ angĩ matiendaga ũgĩthiĩ Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo augire aca niĩ mũtirangirĩrĩria enough is enough onawe Martin wajana ndiũĩ kana nĩ hũĩ ona mũthĩ ũyũ ndĩ haha kũrĩ ona andũ maroria no mũthĩ ũkũre ĩni tondũ matirĩ metĩkia na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ matũhĩtaga na ndeto cia mbara na ngũĩ oragania aya na no nginya mũkirio nĩ hinya wa Ngai gĩtambĩa kĩu kĩa buraki mũtũraga mũkunĩkĩte andũ nakĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrauga hinya wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũrĩa wahotanĩire Zakayo ona ithuĩ nĩ egũtũma tũtuĩkanie bũrũri ũyũ wa Kenya na gũtirĩ handũ tũtegũthiĩ hakuna mahali hatutatokelezea tũgũtuĩkania ituamba-inĩ ciothe tene ithuĩ tũĩ mũno no nginya tũtuĩkanie tũrathiĩ mũmake Zakayo amerire nĩ mwandigĩrĩria niko na option B niko na plan B plan 1 ikishindikana thiĩ kwa plan B ũkageria hau hangĩ akĩhaica igũrũ na kĩrĩa rĩrageria kuona akĩonire na gĩkĩmũteithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũcio gũthiĩkĩte ona no akwĩre ũhoro wa Apostolic Heroes Faith Ministry makanitha nĩ marahũrwo Mwathani aheo goci na angĩkorwo ndũrĩaga gĩtheri reke arĩa marĩaga gĩtheri meke atĩa Mwathani aheo goci angĩkorwo ndũnyuaga soda ya Fanta reke ithuĩ tũmĩkunde tondũ nĩ ithuĩ tũĩ cama wayo Bwana asifiwe sana haleluya amina no igwĩkana we wĩ mwaki we angĩkorwo kũhana ũguo Friday wakorwo kwĩ fire kamũtangĩkinya
live ndeguo tugakorwo tukiarĩrio ciugo ta icio tukiga amen ari ciugo tukiga amen tukegwatĩra hinya mwerũ na tukaiga tutigũkunĩkwo rĩngĩ kũrĩ na kunĩkani meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na nĩ atorie angĩ nĩ wũiru angĩ nĩ kũmena mbarĩ ng'ania angĩ nĩ kũmena nyina wa ng'ania angĩ nĩ kũmena baba ng'ania ona hakĩrĩ mũndũ wikarĩte hau rĩu arauga ĩrathi gwĩka atĩa rĩu ĩyo kameme hau akunĩkani ti ũndũ onaga mwega nake ũgĩtũrwo hau hau ohengo wahũthĩra muonie kunĩkaga we mwenyewe na kũrĩ andũ meciragia atĩ nĩ Jesũ ũgoka manyite guoko na niĩ ngenire mũno tondũ nginya kiugo gitũ kũhunjagĩrwo uma ho andũ arĩa metetĩkĩtie matũraga hĩndĩ ciothe nĩ gwĩcokia matũraga na ũru ngoro ona makorwo metĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ tondũ warĩ classmate wake rĩ ndwagĩrĩire kũmũtiga koguo wamũtiga-rĩ nĩho acimei maikagia mahi tondũ mwainaga kwaya nake tondũ mwainaga kwaya mwekĩraga mwahoyanaga kĩnyatha rĩu ndenda gũkuona ataragĩtĩkia tondũ nĩwe weragwo agũtahĩrie cumbĩ nĩ wacio maririkanaga maũndũ past nĩo rĩu maririkanaga icio ciahĩtũkire na matiĩtĩkagia hau nĩho tũrĩ na nĩho tũrĩ horero hau yes thank you mũno Ngai aramũrathima na mwĩke maũndũ mega tũmwendete mũno my brother mwega mũno MC Kitone ũyũ nĩ MC wa presidential wa kũrĩa State House na kũrĩa mweri ĩmwe Wednesday nĩwe ũgakorwo akiuga wanapopita mbele yako rais ni wa Korino ni Ngaroya Junior yes ni wa Ibaji na Tito wanaohutubia kwenye uga huu etako MC Kitone ndiramwona mitambo ni munonaga kinjira me hamwe muno na wife yake Grace Princess Mary na Victor acio ni ciana ciake na Mike Kitone agakinjira muthenya wa Wednesday andu othe magicemania kuria Ebu Madaraka Day na no gakorwo MC ura munene muno thank you tugutambũrĩte muno MC witũ wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ tũigua wega na thauti yo yaku nĩ twakaga gĩthweri kĩu iyo Kiswahili gĩtirĩ customer ingĩ tito nĩ ahĩtũkia rĩu rĩ ndikĩ mwerekera wakwa ageririe kuga tũrũge bureki no ndona nĩ aiga tũrũge ketũrũge bureki hani tũgĩcokereria tu tũcokerie na ndungata ya Ngai na ndũkaririkane twĩna ithagumia rĩa apostle etagwo Apostle Ibu Kenya 1 mũkũrinũ witũ bũrũri witũ wa Kenya wehorerwo hau tũtigĩthiĩ badi Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Jamii Executive Gardens Mwea nĩ tũmũharĩrĩirie mũgithi mũnene wa the official Madaraka Day after party nĩ mweri ĩmwe June kũrĩa Jamii Executive Gardens Mwea rwĩmbo rũnene tũnengererio kuma thaa 8 cia mũthenya nĩ Man Kinyau gaceni ka mũgithi Tony Young na King himself Mike Roa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tele naguo ũgitĩri nĩ ta wakwa DCI mwago ũyũ ugagukinyira live thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV na mwago ũyũ wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ Jamii Pichori Rice na kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ Jamii Pichori Rice yohũrĩtwo ithanwa thĩinĩ wa Naivas na Quickmart supermarket ciothe kũingĩra mwago ũyũ wa the official Madaraka after party thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens Mwea nĩ free of charge. Don't miss out. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru.
Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Maishano maya nyondo isithambio na ihakwo maguta nyondo isithambio na ihakwo maguta ndiroka gikuoyaga tuthie sherehe Jipe form na Senator Keg ushinde. Nunua max 2 za 500 ml, itisha scratch card kwa Ruza Kadi. Tuma code kwa 22110 upate nafasi ya kushinda mamilioni na Senator. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. To finish. It is business as usual. Sterling, superb goal. Magnificent strike from Evera Eze. Oh, superb. Really one for his scrapbook. What a start. Their first attack of the game. It's Jamie Vardy. He's put Leicester level. Garnacho! It's a wonderful strike. Adams! Alexander-Arnold. Oh, superb. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku mutheki Ngeiguka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho ayo ndona kugia nyumba yakwa urukainga aje kilo runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thank you muroreri wa Kameme TV ni ndo hamwe na ithuĩ nginya thaa ici nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kurikia tabarĩra ĩno na nĩ njũĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe ũragĩtwĩrorera na twĩna Reverend Joyce Peter. Karibu sana tena.
ati watwira gutira makania maguthiĩkĩte nĩ igana na mararia atia na moigĩte atia na mũhari ũcio wa kĩrĩa tũkĩrĩkĩrĩria ta tũthomera hau wakana nake bauga nĩ ibuku rĩrĩkũ nĩ Luka 19 hau mũhari wa kana Luka 19 mũhari wa kana tũthiĩ nake akĩhanyũka na mbere akĩhaica mũkũyũ nĩgetha amuone. Mwathani aheo goci. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa we ũrigĩrĩirio ũkunĩkĩtwo onawe ndagwĩtĩria speed. Amen. Nĩ kũrĩ bata wa mĩtũkĩ kana nĩyo ĩtagwo speed kana haraka. Wamenya nĩ ũrathiĩ harĩ na andũ marakũrigĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wagĩrĩire kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwarahũka na uge niĩ nĩ ndarega gũthiĩ kwa ihinda rĩrĩa thiĩkĩtwo uge ciaigana nĩ ciaigana. Maroho mangĩ makoragwo nduma-inĩ na nĩmo ithuĩ tũrũaga nao atungati arĩa tũitĩrĩirio maguta mendaga gũtũũra magũkunĩkĩirie mendaga gũtũũra makũrigĩrĩirie ũthiĩ na mbere onawe rĩu oya speed ĩyo agĩteng'era na ihenya akiuga niĩ ndikũrigĩrĩrio. Ndiũĩ kana nĩ ũrathikĩrĩria kana nĩ ũraigua we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we nĩwe ndĩraria nawe ũtũrĩte hau ũrigĩrĩirio nĩ andũ nginya angĩ magwĩkĩraga guoya gũkwenderia guoya we niĩ ona no ngũrage ndaimono cia ingĩ nĩ irabatara onawe ũciĩre niĩ ndirakua niĩ ndirakua na ikuũ cio ũranjerekeria ti cia gwakwa icio ti ciakwa na bamĩrĩ yakwa we ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Nĩ kũrĩ andũ makunĩkaga andũ na ndeto ta icio we ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Kiu no kiroho kiraria gia gukwira nduri handu ngithie kieherere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maandiko matwira atiriri ati ndendeirio guoya wa gukunikwo ndendeirio guoya wa kurigiririo ndendeirio guoya wa kwirwo ndungiina ndendeirio guoya wa kwirwo atiriri rwimbo rũu ona nĩtũrahanana na rũrĩa rwakwa nĩ ihananage tũkoranage kũu mbere ona nguo nĩ ihananaga na tũtiarutĩte kĩganda kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani aheo goci. Ona thukuru iria ciothe ciĩ bũrũri ũyũ wa Kenya gũtirĩ mwana ũtathomeire cukuru no mwana ũrĩa watuĩka rũya ndũngiuga atĩ nĩ mahananire na wang'ania ũciagĩrĩte ũũgĩ wake no kĩaga gũkunĩkwo agĩtuĩka hiti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩraria nawe ũrigĩrĩirio mĩaka ĩyo yothe we atũrĩte hau ũkunĩkĩtwo akiuga ndirarigĩrĩrio nĩ imondo ici ndungu nĩ imondo ici ciĩna mahinya nginya angĩ makuaga nyoka ya gũgũticĩra maica nginya angĩ nĩ marauga ona no mathiĩ cikahora magacike nĩ megũthiĩ cikahora tũgacike gũtiramakania nĩko maragũticĩra no mambate atĩ na ithuĩ nĩ tũrĩ kĩrĩma kĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtaticagwo nĩ mau na ngiuga nĩ egũgũthiĩ ũkora ndarabatara guoko kwa mũndũ ona ndaretia guoko atĩ nĩ namba cigana guoko kwa Ngai gũtirĩ namba ya kĩratũ gũcomoraga mũndũ harĩa arenda gũcomora gũcomoraga mũndũ harĩa athikĩtwo kana nĩ itĩ makũigĩrĩire kana nĩ makonia makũhithire namo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ he handũ ũracomorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Zakayo agĩcomoka nĩ macakayo maigana marĩ bũrũri ũyũ wa Kenya o wabanga kũgĩra ngari China he mũndũ ũrakwĩra mirioni ĩitĩrĩre thĩ ĩtakĩrĩ yake na nĩ yaku ndũthi wambie wĩra ũtiga wĩkĩrwo guoya hakĩrĩ mũndũ ũrakwĩra atĩ rĩu ũrenda kũiga gacaruni haha kambia gũkwĩra gũkũ gũtirĩ mũndũ ũhonokaga itũra rĩ gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa mwĩra we nĩ ũkũhonoka nĩ atige gũgũthiĩ kana ciugo icio thũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. He mũndũ ũmwe waririe mĩario ngĩmũkanusha matini anjekerete guo yake njĩra ngari niĩ ndingĩgũra ngari ciwonaga bara nĩ mathandũkũ matheri ngĩmwĩra ngĩrokirio nĩ hinya wa Ngai nĩ kũrĩ na andũ marenderia andũ ũguoya ũcio makamakunĩka na iyũndũ nĩgetha ũtũre na gũkũ thutha kwanza maikagia nginya mahati agagũkindĩra na gũkũ wathi kumĩria mũtwe agagũkunĩka. Zakayo nĩ aregire we Zakayo ũratuonera arahũka we ũratwĩrorera thiĩ wake tiga kuga mwako nĩ ũkũremerera arahũka tondũ nĩ ihenya ekĩrirwo akĩrathũka kiuga niĩ ndigũkinyia ngĩrĩrio hana iratũ
tondu kwe mundu wonaga waitarori imwe ya mahiga agakwira na ciga na itora rere rememereire shetani acindwe angikorwo yo ni yaremereire yaku ndikuremerera thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo mwana wake ndathire na mbere waku ni eguthie na mbere ni tondu oguo niguo kigongona kia muci wa matu-ini kirauga amen mwathani Ngai aheo goci amen Zakayo agikunukurwo hwaini wa mothe njukite gukwira uthiukurwo uthie na mbere na nikio turauga na mweri cigiri ni tugathiukura andu kanitha-ini wa Apostolic Heroes Faith Ministry miturire ria turite rigereirio twina njamba ingituika mambi ya arucio twina njamba ingituika atangathi arucio twinao no nginya kwe mundu ukwiraga no igua ria tondoiraga we urathomera ruo ukarugama tondoira na ruo Zakayo no kuhe wake eiyoririe guo akiuga na ndimo kuhe haria ndirenda guthie ne nguthie ndiraria nawe mwana uyu wa university urerwo ate university yo tureketwo kauma nakio ndoka kiria tonua tou shetani acindwe haleluya cio marakwira hatire kindu ngiuma nakio university ino mathomeire gukwa ingi meranie mutiguthiika na kiria ndagirire haha ni ngacomoka nakio amen Zakayo agiikara hau agicomoka na kiria rigereire he hinya wa Ngai hwaini wa umuthi ni kuri na kigongona kia Ngai kiraria wega waku wa muturire waku ni kuri na hinya wa kigongona urauga nduguthie kwa ringi ni hari hangi urathie matiri ni hari hangi urathie ona ni hari rongi uraina mwathani aheo goci ni hari hangi turathie niguthie tuthiete niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai enda maya ni marurume magogothigithieka magogokuneka na hwaini wa mothe ndoka kuga atiriri angikorwo ndetekerire guthiikwo ona nduguthiikwo tondu thino andu riu turarwa na ndaimono thuku muno ihinda riri ti ihinda ria mitheko ti ihinda ria gucugania oria wi hakuhi nawe kianda-ini kiu uraririra ucio nowe uraguthiika kianda-ini kiu ureciria niho ureterwo baby no getwa ngake hau noho mwaki uri no ndirauga atiriri kana marakana ta kiririmbi nginya ni marenda ati kugira zima moto ona mangiakana uguo sisi tunapenya tunaenda ngana Jesu akoreire bururi wari mururu muno abindagwo ni muthamaki Herode na kuria rero akorera ne Misiri no matirorania tugukorera guku tukugira indo guku tondu ni Ngai watuheire amen na muthamaki angigiathana itho ni twaheo ri toto tungigithe ti tigiriri toto tonge tutire na horo uri urathi ukorwo hwaini wa umuthi niwe mutumia uyu uri urathi ukorwo niwe muthuri uyu uri urathi ukorwo niwe mwanake uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we mwanake urenda kugia nduthi ati urerwo nduthi ni ukuhota kuriha tia guthiikwo pana vunikwa hapo nduthi ni guguteithia nduthi ni guguteithia wira gaka ni geguteithia ni geguteithia ndunona yore ucio ni we yake araremirwo muthuri ucio urakuhitirie no waguteithia ni waguteithie na thuri thiko ici tubatire kwena matigari ucio ni guguthiika araguthiika akurigererie hari undu mugwenda kuga muthenya wa muthi na nikio ndauga agiko nduri ya githeri utigane na aria mararia githeri we angikorwo ni wathiikirwo kiona githeri ti kiega kwena mararia ona Kenya no kuri ona iretu marahika na ti ithuothe tuhiketio ni athungu kuri ona matahiketio ni athungu koguo meci no irarugama na no irathonga na mbere atiri undu ungi Martin riu ri hau hangi ndurikie Friday hatiri undu ungi na toro Friday guo muthenya uria waku munene ri ni ndikwa ndokiria hau niguo tondu murugu haha nja nenda kuga kaundu niguo nigetha tumagaritie uguo tukonana muthenya wa Friday amen tukonana Sunday riu maririkanio uria magoka namba cia thimu niguo na kwi mundu wi hare ungienda hihi oige muthenya ucio ni akagura gacukari niguo ona migate ria kari oku tondu ni njui gutige gakiaga gacai na tumugate andu makaria niguo ona he mundu ngiuga na itini akongerera 2 kana 3 niguo ona tent to ni ukamiguca gucia ri no riu ndirona andu magiuka fiu taru kameme giukite kuu ri no nginya ukiguca gucie no nginya riu kwi mundu ngiuga ni ite iria cikaigwo nja ri muthenya ucio ni ngarugamirira niguo
he namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0712 292 872. Na nĩngwenda kuga atĩ mũndũ wothe ũheaga mũndũ ũrĩa ũngĩ backup ya kũmũnyitĩrĩra nĩ kĩgongona ũkoragwo ũkĩhandĩra kĩa rũciũ, na andũ nĩ mathiĩkĩtwo makerwo ĩhĩ kanitha no gwĩkwo atĩa nĩ kũrĩ na matigari. We ũraigua no ũtũteithĩrĩrie mũrigo ũcio, either nĩ maũndũ mau mothe matiniaria, namba-inĩ ĩyo no warie kaũndũ uge niĩ nĩ ndagũ-support na hema, niĩ nĩ ndagũ-support mũthenya ũcio nĩ tondũ wa nginya kĩrĩa ndĩ mũthenya ũcio tũtingĩkĩrĩa roho, andũ no magakĩnyua karia. Bwana asifiwe sana. Na gakima. Na gakima. Ndwa Ngai reke marĩa indo ici tondũ ndauga bũrũri ũyũ nĩ tũnengeretwo nĩ Ngai, na andũ matige gũtũrigĩrĩria kũrĩa Ngai aratũtwara. Namba nĩyo Martin na 0712 292 872. Hoya. Ngai witũ atũrathime, rekei tũhoe. Mwathani mũnene na mũigua nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ wega nĩ tondũ ona ithuĩ twarĩ kũndũ tũterĩgagĩrĩrwo, ũgĩũka ũgĩtũthiũkũra, na rĩu Mwathani nĩkĩo twĩtĩkaga ũmũthĩ mareberendi na mapasta nĩ twagũcokeria ngatho. Ndarathima TV ĩno ya Kameme, ndarathima kĩgoco gĩkĩ kĩa Martin wa Janet, na ndauga Mwathani timu ĩno ndĩgathiĩ kuo, na kũrĩa mendaga gũkinya nĩ megũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima mwĩroreri ũcio no mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndũgĩkuhĩrĩria harĩa nayo mete mũthenya wa Friday. Mũhunjia wa kũrĩa kanitha Zambezi. Maririkanie no mete na wĩte arateri atatũ. Njĩtagwo Pastor Philip Kamande, tutungataga na Right Reverend Joseph Peter ndĩ rungu rwake, na nĩ twamwĩte inyuothe inyuĩ mũratwĩrorera mũkanoka kũrĩa Friday na nĩgetha tũkarathimwo hamwe gĩthima-inĩ kĩa Apostolic Heroes Faith Ministry kũrĩa Zambezi. Umĩte Nairobi ũkumĩra stage ya Zambezi, hau nĩ ũkuona njĩra yambatĩte na nderi, wahĩtũka supermarket ya Fairmart o hau mbere hanini nĩ ũkuona ningĩ bara ingĩrĩte na mwena waku wa right, kanitha ũrĩ oro hau hakuhĩ. Karibu muno. Baya 211 itutukiuka na